gukugeithia na gukwamukira muno makiria hwaini wa muthenya wa muthe twina Dr. Kinothia Njenga na dagitari akoragwo kurego mwena wa St. Peter and Nance makoragwo kurego mwena wa Ndenderu na egukorwo agitwariria uhoro wigi nose bleeding kana kununuha ni tondu ni thina tukoretwo tukiona kuri andu itu muno makiria na andu ingere makoragwo makinunuha maita maingi ni makoragwo hitarenge makihuthiriria kana kumairiria undu uyu ndugakora mundu nose bleed agahitarenge akioya uhoro ucio serious ugakora ati ni athire gucaria kirira kia dagitari ona kana gwetha dagitari nikio muthi twamithira dagitari television-ini yao. Thank you very much. Omakuhiriria haha. Karibu. Asante sana. Uhoro wa matuko. Ni mwega muno na ndona uri okuo wega na you looking good. Thank you. Nose bleeding Dr. Kinothia Njenga. Yes. Yes. Kununuha. Kununuha ni kaundu gakoragwo ringi gakihuthio ni andu ongioya population yothe ithuothe ri hari andu 10 at least andu 6 mananunuha uturo-ini wao na kununuha ni kaundu kangiuka ringi akorwo ni kaundu kanini mundu anunuhire hanini agacoka akahona na kuri andu manunuhaga makaya guthie thibitari ringi makorwo manunuhite na thakame yao ni matete thakame nyingi muno tuga andu 6 hari 10 mananunuha uturo-ini wao na kaingi utendaga kuona hari kununuha ni hari extreme age ciana ni inunuhaga muno na andu akuru ni manunuhaga muno na itumi ni ikoragwo iriganite muno hari ciana kindu kiria kaingi ungiona gituma makinunuha ni gukorwo ati mwana uyu ringi ni aragia homa ni araikia kara iniuru kana ringi ciana ni araithi guthaka na kuu aringo iniuru so na andu akuru kaingi ni gukora ringi mundu uyu ringi ni environment iria ri ni allergy nacio kana ni dawa iria aranyua na so hari mundu uranunuha ni twendaga gukorwo tukimenya na tukoya history njega muno ta kumenya anunuhire ri anunuhite maigana anyua dawa iriku anunuha nikiekire kununuha guku ni thakame yuma na mbere kana yuma na thutha tondu hari kununuha ni hari mithemba iri iniuru ria mundu niko rigayanitio hari anterior bleed kana iniuru riri turona na kaingi mundu uranunuha ni iniuru riri turona anterior bleed na hari andu 10 ni andu 9 manunuhaga kuma haha anterior bleed mundu uyu akoragwo aranunuha na iniuru rimwe ukona thakame rauma iniuru rimwe ti maniuru meri ni kuri mundu ukona kindu titaga posterior bleed na posterior bleed ni kuga aranunuha na haha thutha wa iniuru na kaingi andu acio manjia kununa ni araigua ni marameria thakame kana ukaigua ringi mundu uyu aranunuha na maniuru meri na either way ni ati ni twagirwo ni gutara andu aitu ati angikorwo mundu ni aranunuha one thondeka ona mundu akorwo mucii ringi ke first aid iria tukiugaga ya mundu uranunuha ni agirwo ni gukwa agithie thibitari ere digitari by the way mwana ni anunuhaga ni ndiranunuha kana maitu ni aranunuhaga niguo kurorwo tondu no hakorwo ari gitumi kinini muno kiria kiratuma ringi mundu anunuhe kiria digitari ndari undu egwika na no gikorwo ari gitumi kinene kiria kingituma ringi mundu uyo nari kwa kuhurwo mbica ta CT kana ta MRI turore niki kiratuma mundu ucio anunuhe marigitari mutwiraga hindira twarehe arwaru akununuha kindu kimwe tumahitagire ni kuma hare first aid ni tondu apparently ateithio twiraga andu meke atia maina mukioguo nigetha thakame coke na kuu which mutwiraga ni wrong very wrong Dr. Njenga no twende demonstration tu yaku very good the right way ya mundu ambiriria kununuhari afatarite gwika atia mundu ajia kununuhari kindu kiria kia mbere agirirwo ni gwika ni ati agirirwo ni kuinamirira ainamirire oguo acoke ahihinye iniuru riake na iniuru ti haha hena ihindi tugaga rihihinyo haha hena cartridge haha horo na ti hihinye taremenyerera actually na ni kuri tunyamu tuhihinya tari kuhinya biu wona hihinya ni ahihinya na apply pressure nene na pressure njega na inamirira oguo ri atua kuhihinya ri ndakarekie until dakika 10 nginya dakika 15 ahihinya kirekagia mukiho cio ringi uko bleedaga uthia ugeka atia ukahiana tora kuroti ukarekia ukahiana tora kuroti ukarekia so nearing forward ahihinye dakika 10 nginya 15 na apply pressure njega acoke thakame ringi korwo ikiharuruka ri ndakamemerie agirirwo ni kumitua to thakame ni tuma tuire ngoro ainamirira ri hindi no inamirire ri hari undu ngiteithiriria no aigirirwo gatauru kahehu kana kindu kihehu haha ngingo-ini to ni kiroaga temperature ya mwiri agiona ni ukoraga hindi no inamirire no aikie ice kanua
to wona ikia ice kanua ri temperature heha ri blood vessels icio ni go constrict aina miriro ogwo after 15 minutes ri maniuro mau marekagio kahora na ndakabe gwika undu ambe ikare ogwo arore kana thakame ni yathira aiko ni yathira gaka tiko kahinda ga guthi gwithambia maniuro aca ndagakorwo ringi aki bronos tondu wona bronos tondu kumira ri ni krotire kwi formate ni guthie na ndakae gukorwo ringi agithie gwika strenuous guthie gutengera guthie kurima guthie gwika atia ambia relaxithie mwiri ucio na mundu uranjia ku bleed uguo ri wona arikia ri angihihinya ndagika icio ri acoke arekia je kununuha ri ni agirwo ni gutengera thibitari to ni kuonania mundu ucio ri thina wake wahota ukorwo ni gitumi kingi is just not a simple one tondu itumi iria ingituma mundu aje kununuha ni itumi nyingi muno ni kuri andu tu manjagia kununuha tondu ni athi kundu dry na kundu gutari kungaru environment ni ngaru iri ari ringi ko kuri ari environment ni hehu mundu ringi gutire na humidity na wona maniuro mau manja ku dry ri kana manja ku magara ri tumikiha turia twi hau ri ni ukwanjia gukorwo na mundu ucio ni ekwanjia gukorwo aki bleed ni kuri andu ma bleed atondu na trauma kindu kia kainiuro na muno ni guikia ciara maniuro na muno tucionaga hari ciana micro trauma area yukaga ni undu actually area twitaga small area haria kara kauga kana kahota gukinya ri ni koraga gatumikiha tu na koraga tumikiha tu ukora mundu ucio ni anja ku bleed na no nginya ukorwo ringi mundu ucio gikatia homa kana sinus kana allergy ni ukoraga ni iratuma mundu aje kununuha na kaingi cia tuoka ni tondu ringi ni amirire mundu ringi ni anjirie gukorwo maniuro mau me dry ni uthia ugakora mundu ucio ni aja kununuha na nikio rona twana thiko ici tuki bleed tuki nose bleed ya twitaga epistaxis gukira ciana cia tene tondu ringi mwana we na allergy no tikindu kingi ni tondu nyina kana ithe ni marahuthira perfumes to perfumes mundu wina mwana mucii heindo igiri itatwaranaga perfume na mwana itiagirwo ni gukorwo nyumba imwe sa oko ni uri mwana perfume ciure twana tu twikaga uguo ithui ni tuthiete through ma training ya maniuro maya muno tondu ringi urereirwo kundu kwi rukungu thiete ugathie heho-ini ugacoka ugathie ndogo-ini ki uria maniuro maku marathie kuhuhia indo ici ni mararan uria environment ikoragwo twana tutu ri tutiui na ringi munungo ucio waingira ri iniuru ritendaga kwihinga tondu mucosal membrane kana wona riria wagia na kindu iniuru rikurwa nakio ritihingikaga na thiini kuhinguka riu karehe thakame histamines igoka niguo ihingurire thakame na jesi ciuke kurwa in the process ugakora kana gaka ringi ni karemwo ni kuhuhia na by the way mwana utakinyitie mwaka ndahuhagia na kanua na maniuro exclusively na nikio ngihinga na maniuro ndangihota gukoma wonaga kaona gatio gahota kuonga gathia kuonga ukona karekia kambe kahuhia gacokerere oho ringi so ni wega muno perfumes kindu gikugia mwana githengio hari mwana na kindu kiria kingikosaga ni systematic causes ni tukaga itumi iria ringi ni thina wi mwiri-ini good example ni mundu ina pressure wakawa mundu mugima uraikara akibleedaga ni arorwo ndakae gukorwo ringi blood pressure yake ni yabatirire muno na yabatira muno ni gutua tumikiha tutu tunini twa maniuro Dr. Kinothe nendaga ndikwa karorwo mungu ni ableed muno rani pressure na acoke arorwo ndakae gukorwo na nyamu twita coagulation disorders icio ni haria mundu akinyaga akorwo thakame-ini factors iria itumaga thakame itue mate ni aruzite na hata ukora ringi iraoka uguo tondu nyamu twitaga platelets ni cithirite a case we see ringi ni mundu ina cancer ya thakame ringi ni mundu uranyua njohi na maundu ta macio thrombocytopenia na degwero ma thrombocytopenia hau niho haria kuigwa platelets ni ciathie thi kana ringi ukore mundu ucio ringi na mirimu ingi akakorwo na mirimu ingi vascular malformation maniuro-ini mau so
koikara ukinunuhaga mundu negiro ni kuonwo ni ndigitari na no ukore ringi mundu aranunuha tondu he dawa aranyua he dawa cingi tucitaga ici kwagire dawa cia gutwekia thakame na dawa ici cia gutwekia thakame ri in the process ya gutwekia thakame ni tuma mundu akorwo ari ugwati-ini wa ku bleed aspirin ni imwe yao ni kuri ingi twitaga clopidogrel ni kuri imwe ya warfarin ihwe nyuagirwo andu maratwekerio thakame ni kuri ona ingi ng'eni tucitaga DOACs dawa icio ni itumaga andu aya manjie gukorwo makibleed na ni wega muno uria tugire wana mundu ra bleed ni atwarwo thibitari na most area ngikimakia andu ri uga mundu ra bleed ri cancer ya manioro ni ukaga na ku bleed cancer ya manioro tumors ugakora mundu ara bleed tondu ena cancer manioro-ini no ndoi na especially kaingi andu aria urona acio 10% cia tugire ni hari andu moka inioro yeturona riu rina thutha ri kaingi makao me posterior bleed tumors icio cianjia guka ni cikoragwo ni kununuha tondu cancer yoka haria yoka igucagia thakame muno na yagucia thakame tissue cia cancer to ni irakora na ruwa ri niko ci delicate so rigi mundu weka kaundu ri ukona ni anjia ku bleed tutikahuthie ku bleed kana kununuha ni uru muno tondu yahota gukorwo hena kaundu na kuu thutha mwiri urakwariria kareki kana tutiramenya na tutiramenya maina koria tiriri haha wagweta point njega muno tutaroi ati ciana ya below 1 year mahuhagia na maniuru mati kuhuhia na kanua niguo endo agima mwana na kinyia so he maundu meri mahapenaga mwana na kanua na the same time maniuru no kaingi kuhuhia na kanua ti wega kwagirwo ni gukorwo tukihuhia na maniuru na ni withu tuhuhagia tani ndi muhuhia na kanua muno ndekora na ngitia no koni uri allergy yes I am especially cold allergy and then I've been through like 4 operations sinuses tabinets yes and you know itagwo face kaingi ugikona good allergy medication it helps, it really helps tondu ciana kiria tukugaga ri mwana agiciarwo ri tungiona mwana oyo guciarwo mahuri matare makinyaniru ri he dawa tuthecaga nyina na kaingi wona cases especially mutumia gwikwo CS na ni mahuri magimare tondu mwana agirwo ni guciarwo mahuri me magima mwana aciarwo ri nginya mwaka umwe ri ndakoragwo na mahuri make matiko magimarite na nikio wonaga kahinda kau surgery iria ciikagwo kaingi ti elective kaingi ko ci emergency ati no nginya yikwo mwana uyu waciarwo ri mwaka wa mbere ri hakiri tigimarite ku flip between kanua na manioro kanua na manioro na so obligatory arahuhia na manioro so mwana uyu angihinga na manioro ni oigua okiro ringi ahota kuhinga na akue seeds ni homionaga sudden infant death niguo cianjagia guka to ringi mwankio tuga mwana ndagakome na nyina mwana akome Katanda gake tuikomaga nao na ndagakome arorete iguru akomio na ndagirire tondu nake Ngai ni akiriria ki tu protectaga turi yake tukomana ciana itigo tukomana ciana nikionaga sudden nigio tucita seeds the sudden infant gukoma ha mwina rore gukoma ki urorete iguru ai aga nturaraga turorete mitiriro Dr. Jenga na ti wega by the way amangu gukoma ndogero gukoma urorete iguru for 2 reasons. One, mahuri maria maingi maku mena thutha na nikio onaga hindi ya covid andu makomagio makome nada to mahuri mau mahote kuhuhia wega na nikio na ndigitari agikuhura agiguthikiria no nginya thikiririe na hau thutha mahuri maria maingi haria mari na ndende yuri atiriri by the way ni kuhuhia itarahuhia wega ni githuri kihinganu ni kimugiraga na thutha ndaneyuria eno so ngenda kuria ndagitari uria ndorithia ngari na haraka githia ta njokeirie I've always wondered ni kimututhima na stethoscopes na thutha to ni kuo mahuri maingi mari twamenyera haha mahuri maingi mena kou thutha so no ugithikiriria haha wathikiriria like 40% ya mahuri ma mundu about 60% mena kuthutha na nikio tugaga ndugakome orete iguru tondu wakoma ndu amagiria no ama complex number 1 number 2 mwakoma orete iguru ri twakoma ri rurimi ruru urona rukawa rwi muscle na tugire mundu agikoma ni akoragwo akirelax na muscles ni relaxaga rurimi ruru ruthia rukahinga haria thutha na rwahinga haria thutha ri mundu ucio kwanjia kungorota
no ngikaigua mundu urangorota ndarakoma wega mundu ucio gukire muno anogete so best position ni mwena kana ringi mundu uyu agikome arorete thi iyo ikoragwo unrest nio hete nda riu ri nona haria St Peter and Nance waigua tora retire uhahingure Dr. Kinothia University School of Health Sciences you can thank you you know yes please na iyo ndakurathira nitugucokereria Ngai atia te mahori makoragwo okay ntuguka thini wa gicunjĩ gĩa keri tugucokereria turari horo wa kununuha no imagine horo wa kununuha horo aturehera githomo kingi so turacokereria ndugathi hara ndukahitukwo ni kiria kingi tukureherwo Woza. Hey, atini getwo Jonato ugikonyore. Na ni getwo Ses the Fiesta Girl. Kurehagira show ya mwanya muno itagwo Mwigangaro. Na twi haha gucokia ngatho cia mwanya muno ni undu wa ukorwo wina ithuĩ miaka 10 ya umemerekia. Kuri ma fans maitu mothe handu hothe Kenya yaruma ona diaspora tukaiga ithuothe happy birthday Inoro TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Abuhi, ithe ndoe nĩ ngwendete. Nĩ njũĩ. Ithe ndoe nĩ makagira rũcio rwitũ. Na ngamenya hena ũndũ ũrenda. Ndĩrenda ũngũrĩre mũgũnda. Ũrendio nĩ Zuri Land Investment Limited. Mwena wa Matu. Zuri Gardens Matu Phase 3. Ndagĩka 10 tu kuma Matu town. 2 kilometers off Kivandini Masinga bypass. Ciĩ hakuhĩ na macukuru. Maĩ nĩ maingĩ biũ na thitima ciĩkuo na beacons na barabara nĩ thondeke wega. Ngirigana rĩa 95 wagũra cash. Na warĩha na installment. Nĩ 230. Ũkaigĩrĩra deposit ya 50. Nayo balance rĩ ukariha na mieri 6 tu. Namba ne 0768999333. Na hani nĩngũkũgũrĩra. Kana tũmacerere wabici-inĩ ciao Greensport Towers haria bypass ya Kamaki 6th floor. Zuri Land Limited, empowering Kenyans. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Karibu kirathi giakwa. Princess wa baba wao. Otoria mwari wa maitu. We akoretwo agika miaka iyo yothe. Ni ugwika oguo? Twacokereria thiini wa gicunji gia keri nose bleeding na twina Dr. Kinothia Njenga ni uratuthomithia maundu maya na twira ati 60% of mahori maitu makoragwo na guku thutha kau ni kaundu na nitaro ina nikio marigitari ati mayuka guthima na drumenire yao makorwo mayuka guthimira na haha uguo thutha tondu nikuo mahori mekite atia maingi mari na watukania gukoma kwaga gukoma turorete na iguru ukoma nina ngara kana nina mwena mtiga mutumia wohete nda ndagiro ni gukoma na nda ucio tu no the best position ni mundu wothe gukoma na nda na gukoma na mwena ukoragwo ari very good to ni urahota kuhuhia mahuri mau ni marahota gukorwo makimove no wona wa makomera na waje gukoma wahingiriria na waje gutuma mahuri maremwo ni kuhuhia wega
So todo already mwiroreri ntuthomithetio twerwo atiriri ati andu atandatu hari 10 mana nunuha thiini wa miturire yao. Twacoka twerwo ciana na andu akuru nio makoragwo magumirwo muno makire ni horo wa kununuha. Na ningi twacoka twerwo ni hari mithemba ya nosebleed itagwo anterior na posterior. Anterior twerwo atiriri ni kuma haha iguru haha uguo miromo-ini ya iniuru na ni kununuha na iniuru rimwe. No hari uguo posterior ni kuma na kore iniuru uguo rigoka maniuru-ini. So na twacoka twaheo itumi itiganite iria turerwo atiriri he no cikorwo ciri micro and macro reasons. Number 1, environment. Hitari kana rera rina humidity kana niri heu kana niri umu ona uhoro wigi trauma and especially ria twana tuikagia ciara guku gatagati-ini ka maniuru uhoro igi homa, sinuses na allergy orodo muno na nginya perfumes na twerwo ati tutigacoke gukuhirithia ciana perfumes. Deodorant no ya kwihaka guku no part ya perfumes. Actually na ciana tondu andu aitu riu no arehe topic yo tuthaire andu aitu mwana ndakathambirio nguo ciake na scented soap. Mithafunu wothe wina munungo ndukanathambirie mwana nguo na beddings. Kanyamo gaka turekira thiku ciga fabric softener ni ndiagirire mwana ni akome ni athambirio uria twathambagirio nguo kindu gitari na munungo thafunu wa kifade tondu ciana ici nyingi turona ri ndiraciona ni undu wa gukorwo ciana ici ciathie toro irakoma perfume irakoma ikinungagira minungo iyo. Mwana ndagatha nguo ciake itigathambio kana macuka make matigathambio na kindu kina munungo, the scented soap, na ndagathambio na kindu kina munungo. Mwana athambio na onako ni kibande ni athambio nakio such that ndari kindu kiragia mwire. Otherwise mwana wajia go subject to maundu mau ni waria maranunu hotu kuto ni ageire allergy, ni waria maraigo magikorora, ni waria oraigwa maturaga thibitari magoragirwo set the dawa cia homa na ki. So mwana agirwo ni guikara environment itari na minungo. Fresheners kwaje cio ni njuru muno. Icio ni njuru muno. Spray nyumba kunuge wega. Icio ni njuru. Hari mundu urarera. Gutire kindu gitanungaga. Na gutire mundu tari munungo wake. We call them pheromones. Na nikio iguaga mundu ringi handu hauma mundu ukaigua mundu iga hani hauma he mundu uma guku tondu mwiri no wa record some pheromones you toy. So what needs to be known ni ati indo icio cia cioro. Indo icio uraigua ici cia freshen. Instead hingura dirisha. We are living tuikaraga tropical tuikaraga na gutire riera riega ta bururi uyu. Haria ti gutire hindi gwakora kwina snow, gutire hingo gwakora kwina barafu, gutire hindi gwakora ki iga nyombe hinguritwo dirisha. And that's it. Na bafu igiakwo ciagwo kana cioro igiakwo ciakwo kwina dirisha nene kuhota gutuma riera riu risakirete. On a lighter note, but I found this very interesting. Mainara njira ni waturuta biacara-ini andu mangiuka gutugathiriria. Sasa. Biacara-ini ya mundu ugiuka tariu aya mathondekaga indo cia ciana cia kununga ni mendete cio ino muno tondu ni maramenya ni rerorerwo. Yes, na also ni maramenya hari na kaundu gakonainie ka utheru. So riu koguo riu acio muthe akorwo meguthikire Dr. Kinothia Njenga kire wira. No offense. Dagitari mo, is it a nurse? Wajirire ni mosquito donete ngamwira twikirire kanyamu karia gaki getagwo tegaka koiro aerosol the one gaka gacokete gwikirwo thitima-ini akinjira ati rumu yothe ya ciana itikagirwo na nganithizi aranjira itikagirwo ki last year itikagirwo kindu ndukanekere rumu ena mwana to ciana ici nyingi ri we ona ithuĩ ona kungihoteka tiga ndugekire to wanjia gwikira ni gukugia na thina na thina ria muno gukorwo ni ati ni kuhingana na rumu nyingi iria tukomaga air circulation ndikoragwo 100%. Koja Nairobi mwana ucio andu ha gwika uguo ri gura neti muikie neti-ini no muhingire neti no meguka acha ni meguka na nikio wonaga even World Health Organization even any international NGOs iria ciekaga horo wa rwagiri itithia maundu mangi ithia neti-ini because neti is very safe na ndigakona kindu ni undu wa ciana. Okay. Tariu by the way ugicoka uririkane horo nginya maybe no na tariu akorwo ni kini indo cia go spray ciora tukania akorwo hitari ngine nginyagia ka freshener cia ngari koja no na to freshener twa ngari
anything ina munungo tu no jitikanie nawe tu kwaja turia tuigagwa nga kehoka famous muno naguo kegoro kau ka ngari-inĩ ugakora ina hometa hana ugathi ndagĩtarĩ agakwĩra tathi what is new agakũria gakohoji ugacoka agakwĩra ukamũra fresh na he akwĩra thi ũmĩrute na wamĩruta homa yaku ĩgakinya mũico ona ndawa ici nyingĩ rĩ na tũtigakĩhũrwo nĩ pharmaceutical industries rĩ homa ici ndawa ici nyingĩ ũrona ikĩnyuo rĩ if we get conscious of environment nĩtũkorwo twĩ sawa kairĩtu karĩa gaitũka bedsitter gakoria atĩrĩrĩ andũ arĩa maikara hakuhĩ na mĩnungo ĩtiganĩte ya sewage na kĩ nĩ mathame njĩraga mũndũ ona actually I've had arwaru arĩa ndanera rĩngĩ mũndũ aikara pati ĩno ya Nairobi no agakwĩra niĩ tamaka ndathi mũciĩ nyamũ ici nĩ ithiraga ona ciana angĩkorwo wĩna mwana ũratũra aranjĩ ũtarũra aranjĩ rĩ unless nĩ gũkĩũn kana kĩ na ndũngĩhota nĩ wĩra kana kĩ rĩ njĩra mũndũ thama thi kũndũ less developed kũndũ gũtarĩ congested ũrore kana mwana ũcio nĩ ekwagĩra that is why andũ me kũndũ gũtarĩ kũndũ kwĩ mĩtĩ rĩ ndũkoraga andũ makĩrwara nĩ hinya ũkore mũndũ kũndũ kwĩna mĩtĩ kana kũndũ kwĩna kwanja kũndũ kwĩna space nĩ hinya mũno ũkore andũ makĩrwara tondũ rĩera rĩrĩ nĩ rĩracirculate ndiĩ kana nĩwe wĩrĩga haha ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ kũ make sure mwana ena space nĩwe tini no mwana it was another doctor nĩ nderirwo kaũndũ kau mũno makĩria magĩtũraira nĩtũraiguire ndagĩtarĩ agĩkwĩra atĩ tũcoke at 40 by 80 should be the least space tũraikara mwana korwo mwana na nĩgetha atĩ nginya harĩa tũgwaka rĩ to make sure korwo tũgwaka nuthu ya kĩa kĩu at least half of it ona kũngĩhota ti parking rĩ ĩkorwo mwana ena space na area ya gũthaka tondũ reke ngwĩre ũngĩrora na mabũrũri niĩ na I always question planning imwe ciũkoragwo iciĩkĩtwo urban planning ũngĩrora mabũrũri maingĩ watho ugaga waka apartment ũtige handũ playground handũ ciana irĩthakaga tondũ the thing is mwanaga gũthaka mwanaga space ya gũthakĩra mwana ũyũ no nginya akagĩa na lifestyle diseases na mwana atenda gũcoka nyũmba na among others nĩ mathĩna ma meciria kũrĩa ũru akagĩa kũgĩa pressure na kĩ it is very advisable wagĩa ona kan space kanini rĩ 50 by 100 tiga gwaka guothe atĩ mwana ariumaga parking yaingĩrĩte kĩ nĩ ũrĩa nyũmba nenehire plan it such that mwana ũcio ena kũndũ gwa gũthiũrũrũka ena kũndũ gwa gũthaka ena kũndũ gwa kũrũgaragĩra tondũ nĩkĩo wonaga ithuĩ tũgĩkora gũtirĩ maũndũ maingĩ kana nĩkĩo ciana ciendete gĩcagi nĩguo nĩkĩo tondũ Nairobi we have tũrenda nginya ta rĩu ngĩrora primary school cia Nairobi ti ũrĩa twathomaga njĩrĩga my former primary school ha Starehe ha Starehe ha Nairobi haha Pangani and you know nĩ gwakirwo sorry nĩ gwakirwo kũmwe and all but ũkora mwathi gwa cũcũ wanyu rĩ tũngĩkorwo hihi tarĩngĩ nĩ kiugo kĩa mbũri kana kĩa ng'ombe arongereire rĩ space ya gũthaka ĩkuo environment nĩ tofauti yes na nĩkĩo even you know what twagĩrĩirwo nĩ atĩ ũtige space iyo mwana nĩ agĩ na extra curriculum iria atĩ mwana ũyũ wauma rĩ nĩ athiaga gũthaka mũbira na even as a community twanjie gũcokia na thukuru ĩciria gũcokia PE physical education ĩrĩa twakoragwo nayo na the other thing also harĩ ciana ici nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ we wĩ mũciari get time with them tondũ by the way ũngĩkenda kũmenya rĩrĩa mwana akũheaga mũcene rĩrĩa akũheaga ũrĩa aikarĩte rĩrĩa akũheaga ũrĩa aiganĩire nĩ rĩrĩa mũrathaka nake you find mũciari rĩngĩ magĩthaka mũbira na mwana magĩthiĩ walk na mwana magĩthiĩ kũ bike andũ aya athũngũ aya ũrona matikaga ũguo tondũ nĩ marenda mwana ũcio nĩ requires that physical part of the life nĩ very important harĩ kana gaka kũrũgarũga kũu wow Nelly welcome to journalism in Royal Media. It's called generated information. You learn one thing, that one thing generates another information which is equally important to what you're learning. Okay? So can you pay school fees? Maina, ogofundithia cio mwire tu ginyari. Watamwire, it's called generated what? Did I tell you it's called generated information? ZI, yeah. So,
Wow, dagitari haha uguo ni twaigua fiu. Uhoro wa perfumes na ciana wehere. Wehere. Completely. Wehere. Haya. Systematic causes for example hitarigi murimu wa pressure na coagulation disorders, clotting of the blood, thrombocytopenia wewe. Yes. Vascular malformation, anticoagulants iria tuthecagwo thibitari na cancer ya maniuru. Yes, icio ni itumire ingituma among others gukoro mundu akinosa. Cancer ya maniuru ni yamakie tondu wa riri muturega cancer ni kunyitana inyitanaga igatuika tarege tumor. Asa especially kiria hekaga ri na muno cancer iria most common ya maniuru ni squamous cell carcinoma ya maniuru ni ati cancer ni cells ciruzaga control ni kuri protein iria iteithagia cancer gukorwo mwiri ukiregulate programmed cell death ingiruse ta P53 egeja kurusi nyamu icio ri ni iturage dividaga ni mitetire na riu especially maniuro-ine maya ri ni ringi mundu ni anyua thigara mundu ni agucagia baki allergies ringi naki cells icio cienjia gukura ri ni cicio ire ari gukorwo ringi ni undu wa cells iria cie hau kona mundu ucio cancer ni yanjia mugithi kurora mugakora yes eno horo wa cancer tondu wona andu atwamona ungiona mundu ra nose bleed ri ni tumatuma kuri ndigitari witagwo ear nose and throat specialist na twamutuma kou ri ni ari ga telescope aroraga rhinoscope kurora iniuru riu na hau thutha hiana atia na kaingi angirora niguo aguthia kore wa aha ri ona tio tondu agirirwo ni amenye wagirirwo wi murigitani ri ukirora murwaru ri no nginya umenye aranunu haha kiu nikio kiuria kiria kia mbere tuyuragia tondu angikorwo aranunu haha mbere the most common area ri nuzaga haha mbere to caesal back plexus haha karia iniuru rikinyaga na angikorwo ni hau wagirirwo ni kuona wone either ni red hena clot kana ni ho thakame rauma na tuona ri ni hari uria tutritaga akorwo ni control to nyingi giokaga ireketie ri you do nothing no ni gukira mundu ndugathii kundu kwina urugari muno ndugathii kugwanjia kumira ndukae guthii kundu kwa eruta maira strenuous na among others ni tumaheaga ringi dawa hota kuona mundu kununuhaga ringi ni aheo gatawa ga gwikiraga tondu no ku moisturize ki clot kiu gia thakame kia hona kiume. The other thing also twikaga ni tuthia riga hota kuona mundu kununuhaga for some reason ndagitari ni amuhe antibiotics ndagae kugia na infection. So ni iroragwo ni ki kiratuma mundu ya jengikate anunuhe. Haya daktari ni kuririkana hindi wana korwo haha ugitutariria some of oguo ututhomithagia you know uria tutaga generated information yani ni kaundu tuguthomaga but hari githomo giaku twahota kulan kaundu kangi ka bata hitaringi tutakihota gugeka ate gukanyitu kihandu hangi na ugituro horo igi hemophilia. Yes. Kana andu makorwo na murimu wa hemophilia yes. Taturirikane ni kuga ate hemophilia ni andu makorwo na thina wa thakame gukurot na mogia na thina ucio tondu hari ohoro mwiri witu ubitwo ati thakame egiuma hari ekoragwo tondu thakame itu ikoragwo is closed circulatory system yagirirwo ni ati mundu ucio thakame we kiuma handu expose wo riera akorwo na nyamu twita clotting factors na clotting factors ici ri ni ciguinitiate nyamu twitaga the clotting cascade ikorwo ni anje no release fibrogen ni anje go perform clot kiu and all that. Now andu aria mena hemophilia ni maga clotting factor I think 8 na clotting factor to icithiete nginya 12 angikorwo ni miss clotting factors iyo ri ucio ni mundu gutura bleedaga na ni andu twendaga kumenya na muno twendaga kumenya ni undu wa gukorwo aya ugithi kumeka surgery umenye ni ma bleedaga tondu wahota guthii uteme mundu a bleed to death kana ringi ona needage transfusion kaundu kaima kanini ni makorwo mari risk ya systematic coagulatory disorders iria tukugaga andu acio makorwo me risk ati angeja nose bleed ya bleedaga taki nikio wonaga wona wa bleed maigana ona twakuona tugutumira ndagitari wanjie kurorwo itumi iria ingituma. Haya mundu uyu ringi na ni kuri ange ona twacio ange makorwo na mwita von Warren blood syndrome neno nao ni ange nginya ona icio clotting factor ni ithirire ni ari igua mundu atua gwi kinya magegori shaka korwo na bleeding gums no bagwa nginya gums ni ira bleed oyo kume munini aturaga oguo. So it is very important to menye among tutige kuhuthia kununuha among maundu maria turona no hakorwo hena kaundu mwiri witu ra communicate na uria turaigino niguo kurathie kurehete thina uguo no tuge kununuha ri ni dariri ya murimu ni dariri ya murimu umwe ungikorwo i murimu ringi wa uria tureka lifestyles ya turaikara kana murimu munene wihithite
uria twaga ku notice wahota gukarehe thina. Good, tugucoka thiini wa gicunji giake gia gatatu wona twacokereria oro riu kahinda gatari kuraya. Nĩ miaka 10 kuma rĩrĩa ceceni ya Inoro TV yambĩrĩirio, na miaka-inĩ ĩno 10 kĩrĩa tũrerahĩra nĩ wendo mũnene ũrĩa tuonetie we mwĩroreri wa Inoro TV gũtigĩrĩra atĩ nĩ twatuĩka ceceni namba 1 kũrĩ rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ. Niĩ Wambui wa Macharia tũkoragwo tũgĩcemania tabarĩra-inĩ ya uge waku, tũkarika mohoro-inĩ na mũthenya wa Juma, no tũkoragwo tũgĩthomithania makĩria cio ũrĩa tũngĩiga ndũgũ makĩria mĩciĩ-inĩ itũ na ũrĩa tũngĩtigĩrĩra atĩ mĩciĩ itũ nĩ yarũgama. Na rĩu Inoro TV irakũngũĩra miaka 10, turauga happy birthday Inoro TV. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Diremodhikagiriria na ndauga kinyo hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ikara na niĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860*279#. Maria tukuharĩrĩirie Inoro hwainĩ. Ikuũ cia mĩtino ya Matuĩka Elgeyo Marakwet gũkinya andũ 32. Kĩgeranio gĩa KCSE kwanjĩrĩria rĩrĩ gĩa KJSEA gĩtirihĩtwo. Edwa eri akuru gukorwo moragĩirwo nyũmba mwena wa Rongai Naikuru. Na Samia Suluhu Hassan kwĩhĩtithio ta president wa gatandatũ Tanzania. gicunjĩ-inĩ gĩa gatatu gĩkĩ tũgĩcokereria na tuna Dr. Kinothi Njenga kuma St Peter and Nan kũrĩ mwena wa Ndendero level 4 hospital ũrĩa ũratũthomithia ũhoro wĩgiĩ nose bleeding we na maũndũ haha ũguo tũrarĩrio tũkaigua yes. Koguo hitarĩngĩ andũ a hemophilia makoragwo na thĩna wa kũmata gwa thakame mũndũ nĩ abatie rore. Yes, very true. Na especially mũrimũ wĩ goro mũno. Na I always sympathize ingĩanjia kuona mũndũ bũrũri ta wa Africa na thĩna tondũ andũ aya mathondekagwo na nyamũ ciĩtagwo immunoglobulins na immunoglobulins icio rĩ ciĩ goro tondũ nĩ kũ-replace ũranjia kũ-replace thĩna ũyũ wa factors icio ũracokia so na nĩ mũrimũ very common no not very common in Africa no nĩ Asian group nĩ kwanjagia kuona. Okay. Yes. Haya. Na sasa daktari toria terere horo wĩgiĩ hitarĩngĩ akorwo haya kũnunuhai. Andũ aingĩ kwambagia mwana kana kũnunuha kwa andũ amwe no gũkĩre gatagatĩ ka mũtũrĩre wao
kana haria ndari ciambiriria inangi no mwambiririe macereirwo na ndori ugo na gitumi to kuri mundu kurada ranunuhage mwana batoro haha ukagukinyira maybe class 8 haha ne arathaka muno ni murathi pini hwambia kununuhira uginake hitare gimutumia ni haha abiriria kugira mwana kana abiriria kuruta mawira maingi muno makire maramubidi kuina manakini hwanunuhira uginirire akura yes gukoragwo kwiriri ukwajia kununuha ri gukoragwo kwi extreme age kaingi tugaga ciana ni nunuhaga muno na andu akuru ni manunuhaga muno no ungikanjia kuona haga gatagati-ini ate mundu ukinyirie miaka teenager guthie mundu ukinyirie miaka 50 ni arabreed ri tiga undu ucio ndugatikwo rightly ucio ni mundu ungiaga gukorwo ringi hena gathina kangi mwiri ureka hari ciana ri kaingi ni undu wa environment iria mareka na maundu maria mana interact namo na ciana no ciana ringi no kumukora rukungu-ini ni ukumukora ningirie mugunda ni athira kuma hwa-ini to na mahwa mahiana perfumes ni mekwaja kumugia na haria maitu aya aturega 60s and above ri kaingi acio makoragwo guo tondu ringi mundu ena dawa aranyua mundu ringi ena pressure na doi tondu ni silent those are lifestyle diseases iria matamenyaga kana ringi mundu agakorwo ena ni aja immunity ni athie thi na immunity aja guthie thi ri ni araja kugia tuhoma ni araja kurwara twaraji tumirimu uguo to mwiri ni uraja gucenjia so itenda gukorwo to that extreme no ngikona mundu uraja kununuha ni kindu kiagio ni kwa history jaga muno na kununuha agikorwo ni anunuhaga aratiga kununuha ri mutware thibitari kaba ndigitari akwire haha hatire kindu tondu wona wanjia kwaga kumutwara mundu uyu ni arenjia kugia thina na ringi thina ni ukurehe thina na muno especially hari andu especially akuga mahuhagia na kanua kwa mundu urahuhia na kanua na ni anjia kununuha akoragwo ari ugwati ciana tuthi hari cio ciana ciahothe gukorwo ringi ona irahuhia na kununuha na kuhia na kanua tondu ringi ngai ciao ni nene to mwana uyu anja kuhingana iria twitaga adenoids na guku thutha ri mwana uyu arihuhagia urigwa akiaria ta mundu urangorota na mwana uyu ni ore atarihota gukoma kwa kirathi ndari concentrate mwana uyu ni ore anja ni undu wa uria akorirwo na thina wa kuhingana uigwe ni agia allergy ni anja guikia kara na kuuma ni uni anunuhire mwana uyu ni ore kora riu ni agia na cavities kanua kombitwo kahingwo aya kahingurwo kanua kagirirwo ni ate okorwo nduraria ukakahinga tondu bacteria iria ci kanua ciombitwo kundu moist na cingiaya gukorwo kwanjia dry cianjagia kuria kini na nikio wonaga andu aria manjia kugia ko mahuagia na kanua na ciana ri cianjagia gukorwo na mathina ma gum kwa mwana ucio ni aragia na infection mageko ni sensitive na ni aja kugia cavities tondu ni cianjia guthuka na kaingi ni origwa makirwo ni manunga kanua na ti kanua maranunga ni undu gamu ya bacteria icio ni iraja gukorwo na mathina na ciana ici ingiaja kurorwo tene ni irwaraga thina wa ngoro kindu twita pulmonary hypertension andu ciana cia kununuha ici uraigwa cina araje kuhingana ikanjia kununuha so nikio ndauga kununuha no akohe kaundu kanini no iratwarithia kaundu maingi muno na waga kuigi no kununuha guko hata ukaya gukora mwana ni aja gukona mathina maingi muno even up to riri ginya thina wa ngoro tondu waigi noire ni undu wa maundu maria ringi environment iria mwana ona ti uhuthu basi magituike matiri na thakame mwiri ni kuri andu nie ndanona maranunuha complications complications ciayo ri one ni kuri andu mana korwo ringi makinunuha ukona nunuhire twamuceka nyamu twitaga hemoglobin kana level ya thakame wakara mundu ucio ithi ni araheo thakame cases imwe na very kwanja na guku nose bleed na guku thutha ri cie thina muno mundu uyu ringi wata gukora ringi ni agia na infection tondu ririkana ritho ungirora no wone hakiri no uci approach through ritho na hakiri no uci approach through ringi maniuru hakiri some of the layers ire separated hakiri na iniuru ikorwo inini muno mundu agenjia kununuha expose area icio agia infection ingiraga hakiri-ini so no again na infections ni undu wakwanjia kununuha guku na mundu uyu ri no anjie kugia na ringi kununuha guku kwaya gugakorwo ringi ni ici tugire ni igatoko ni mirimu ingi ihithite na ku so we need kumenya na especially uria tuga mirimu iri ingi hari kununuha to guthondekwo
konunuha wagirwo ni kumenya niki kiratuma mundu ucio anunuhe agikwo aranunuha ni undu wa ringi thakame ina thina ringi pressure ina thina mwana ni allergy ithengio tene na especially dawa iria kuhuthira irorwo ni iriku to ringi hata kuri dawa nyingi ingi na ithue tari wona mundu to ni anunuhaga ni ari allergy agathi akunywa nyamu twita decongestant ungihitio wi mundu rume unywe decongestant ici niguo tiga kununuha ri ni hingaga muthiori haya ugagia na retention ya mathugumo ati mundu rume wi thina wa muthiori angianjia kugia ati ni ari anunuha thia heo handu tutawa twa cause ati maniuru matige kununuha twitagwo decongestant tekugweta ritwa ri tutawa tu ni tuthia tukahinga muthiori haya na even ni tuthia tukambatiria pressure ugakoraga mundu arajirie kunywa dawa cia allergy aje kunywa cia allergy pressure irarehe thina araya gwikora na thina wa ngoro tondu ni ajirie gugikorwo nyingi akigia na heart attack na mathina ta macio so kununuha na anything to do with resulting na thina wa kuhuhia ri twarira ni ndigitari andu itu matige gwitura asa he kitumi kiria Ngai atuheire mandigitari mguo makorwo na ma engineers amemerekia wagiriirwo ni gukorwo hena chano na mundu atige kwirorera mwiri wake Hey, Dr. Kinothi, I don't know. Twerana ni urahingura university. Please do. Tondu ru githomo giki ungino kia mucii ni tiwega. Tiwega. Tondu haha tariu ona tariu ona aria metago urologist magiuka. Tugikimwira tuthomithie topic ino uhoro wigie complications of decongestants na uhoro wigie ku block prostate na ki. Yes. That's a full topic. Hiyo ni hikanagia. Hiyo kaige ni ukora is a complication. Danona a lot. Arafu heka undu kangi na ni ndiganire gukuri haria tukiambiriria ona gutuika thiini wa tafarire no ingenagia tondu gutire kiuria gikoragwo gicereirwo na gutire kiuria gitakoragwo ki relevant ona kiria kinini muno. So njira murari gutire kiuria gikigu oro giothe. Riu ni kure taru ni turi uhoro igi blood groups. Ani turi horo igi antigens na maundu ta macio ni gutuikaga atiri mwe ndigio kana ni mithi kana ni ma ati ni kuri blood groups iria cikoragwo hatikaini muno makiria cia kununuha kuri iria ingi and also the antigen yes andu aria maneka utwiria munene muno wa blood group na relation yayo na mirimu iria ingi ni Harvard University na most of these studies cia mathia magatiga. It becomes so controversial. So when dona relationship ya blood group na mirimu blood group na kiri I always need we kaga naive todo research nyingi ono ngeigira into the media kiri research centers kana kiri you look itikoragwo ringi gikorwo cie so in that nikuga ndire dona kununuha gukiriritwo na blood group kaingi kuriritagwo na mathina mange ma group iyo tari mautuku aringi wina thina wa platelets ciethe clotting factors ciaku ciethe kana rigo na korwo nduri na wina ndawa uranyua ringi igatindika blood group iyo kaje gukona thina so icio kaingi niguo nyonaga na most of the time hau niho nyonagira mathina okay yes tuka ni uhoro igi blood uhoro igi nose bleeding ni maundu mariku mangitukania for example mundu uramenya ni ara nose bleed ri ni watwira mukurigita ku nose bleed na gitumi no ni gitaru ni ukoraga toguo nginya andu turi thina wa sinus and all na kana cold allergy and all ni ukoraga ndagitari agikwira korwo hitari ngi ni kundu urathie uramenya kuhehu umenye wikunikanie fiu kana korwo ni kamwaki kana korwo hitari ngi korwo ni ku avoid kundu kou kana ku avoid handu hothe harakurehera thina tocio andu aya mara nose bleed ri ndirageria gwiciria hitari ngi mawira maritu kana ni maundu mariku ngimagiria apart from the first aid tuonirie iria hitari ngi tugucokera ni tondu wa mwiroreri utambiririe na itue uria twirire tutigacoke ku like tucoke we supposed to kuinamirira handu ha akora korora iguru na gatamba yakaria kahehu gakaigirirwo ha ngingo-ini no ti haha tene toigagirira guku rugongo no ni gukirigwo kaingi yagirirwo tondu haha to thakame yothe roka maniuru iragerera ha na kwaheha ri mikihe yo ni kunderaga na angihota korwo na ta ice kana kindu kihehu ri ekire kanua tondu kanua na manio ni ikete haheha ni tumaga thakame yo ikira kiringira mundu especially maundu maria mundu nunuhaga ri number 1 ni ku avoid kundu very dry kana kundu kuhehu heho-ini ni tumaga ringi mundu nose bleed number 2 ni uguo twauga
especially akorwo nĩ ũrathi kũndũ ũramenya nĩ kũhehu na kwĩna mĩnungo na kĩkĩra mask. Na mask iria njega rĩ nĩ iria cia material tondũ mask ici twĩkĩraga thibitarĩ rĩngĩ nĩ korwo ithondeketwo na chemical na andũ acio makorwo me very sensitive na chemicals icio. Akorwo mũndũ nĩ arĩ allergy ya dress ũrĩa kwagĩrĩire. Akorwo ena homa kaingĩ nĩ twĩraga mũndũ amenyerere na rĩngĩ nĩ njĩraga andũ kaingĩ akorwo nĩ ũragĩa allergy na homa no kũigua ta maniũrũ magatuĩka dry rĩ. No ona Vaseline gels tukoragwo nacio ta ona maona makĩhakwo mangĩ magũkama na kĩrĩ no mekĩrwo maniũrũ-inĩ tondũ nĩ mekwo moisturize maniũrũ mau matige gũtuĩka dry. Haya kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ tugaga nĩ atĩ okorwo nĩ ũrĩ pressure ĩcontrolwo tondũ ũngĩaga gũcontrol pressure ĩno thakame ĩyo ĩikare igũrũ tũmĩkiha tũu tũnini nĩtuo twambaga gũtuĩka. Na akorwo nĩ ũraikara ũkĩblindaga rĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũgũkuona rĩ mwĩrĩ akũrore mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩrehe thĩna na nĩcio wonaga rĩngĩ kũrorwo coagulation panel arorwo INR, PTT, extensive workup kũmenyeke thĩna wĩha na mũno harĩa tugaga nĩ especially harĩa ũrakora family kaingĩ mĩrimũ ĩno ya gwĩka ũrĩa mĩkoraga rĩngĩ ranaga family-inĩ kũrĩa andũ manunuhaga. Tũrore triggers ciaku nĩkĩ gĩturigaga ũkanjia gwĩka atĩa kũnunuha na tondũ wona twamenya triggers twarũgamia rĩ kũnunuha kũu nĩ gũkwanjia kũrũgama. Okay. Ngwĩciria nginya hau gũtũkinyĩte ndagĩtarĩ no tũcokerere first aid ũtuonie the correct way. Ithuĩ tũkũrĩte tũgĩkaga ũrĩa gũtarĩ no kĩrĩa tũroria nĩ ũhoro wĩgiĩ first aid ĩrĩa tũbatarĩte gwĩka mũndũ mũciĩ hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩria kũnunuha mũgarũ na ũrĩa thikũ ici tũrerwo learn and unlearn. That is the new way to live. Atĩ kĩrĩa ũroĩ tene wĩtĩkĩre gĩkweherere na ũthome rĩngĩ na kĩrĩa tũrĩ wĩciragia atĩ nĩkĩo na nĩ njũĩ gũtirĩ ĩtikĩra gũthomithio ũngĩ werũ. Na nĩkĩo wonaga we practice, you know, it's a running process. Maũndũ maikaga magĩcenjagia. So kĩrĩa twĩraga mũndũ na especially na first aid ya mũndũ ũranunuha rĩ ũngĩkora mũndũ akĩnunuha kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere wagĩrĩirwo nĩ kwamba atilt kana arore mbere inamĩrĩre na mũno okorwo nĩ kũrũgama ekũrũgamĩte kana nĩ gũkoma egũkomete endagwo agaikara thĩ. Aikara thĩ akahiana ta kĩndũ twĩtaga tripoding kuikara tarĩ ũguo support aige iniũrũ na wona aiga iniũrũ haha rĩ ahihinye na ti gũkũ gwĩ kĩhĩndĩ arahihinya haha soft the softer part ya iniũrũ kana harĩa haha mbere ya iniũrũ na atua kũhihinya kaingĩ tũtimwĩraga hihinya ũkoraga andũ marahihinya ũguo twĩraga mũndũ ahihinye karĩ kũhinga arahingĩrĩria kĩndũ ahihinya ũguo rĩ ũkoraga to nĩ ahinyĩriaga nĩ akava bigger area ya iniũrũ rĩu ahihinya akainamĩrĩra na wona inamĩrĩra ekũinamĩrĩra 10 to 15 minutes na amwe nĩ marikomendaga ona ndagĩka 20 mũndũ ũcio inamĩrĩre ũguo na ndakarekie rĩrĩa arekia ariseti ndagĩka icio nginya 20 so akorwo kũhihinyĩte ndagĩka 3 na nĩ arekia akorwo no arableed rĩu amenye ĩyo nĩ 0 anjie nginya ndagĩka 20 so ainamĩrĩra ũguo na hĩndĩ ĩno ainamĩrĩire no aigĩrĩrwo kĩndũ kĩhehu ngingo-inĩ ti gũkũ mbere ona haha mbere tondũ rĩu nĩwona akorwo nĩ tũmaĩ kĩndũ gĩikĩtio tũmaĩ-inĩ tũhehu thakame ĩyo nĩ yaheha temperature nĩ yathiĩ thĩ na angĩkorwo na kĩndũ kĩhehu na ti ta maĩ tondũ rĩngĩ nĩ twendaga kanua kau gaikare kahingũkĩte tondũ nĩko arahuhia nako so tũmwĩraga ekĩre rĩngĩ ta ice angĩkorwo wĩna ka ice wĩkĩre kanua no ũkorwo ũkĩmenya hĩndĩ ĩno ũrahuhia na kanua. Aikarĩte ũguo thakame ĩrĩa tondũ ndĩraumĩra haha ĩracoka na thutha rĩ ndakamerie amĩtue aikare agĩtuaga thakame ĩyo tondũ wona ameria egũtũma atahĩke na agĩtahĩka nĩ ũkuona mĩkiha ĩyo nĩ ĩkũgĩa na pressure na nĩ ĩkũhingũka rĩngĩ na nĩ ekwanjia gwĩka atĩa gũkorwo akĩbleed mũno. Na angĩikara ũguo no arableed agĩrĩirwo nĩ ateng'erio thibitarĩ tondũ moka thibitarĩ nĩ kũrĩ indo tũhũthagĩra wata ũkora rĩngĩ tondũ nĩ ableedira no ableed he ndawa tũngĩhũthĩra twĩkĩre cotton wool tũmĩkĩre maniũrũ mau tũ package up to about an hour tũcoke tũrute nĩ kũrĩ tigũcigweta rĩ tondũ mahota gũthiĩ kũgũra na endaga akorwo nĩ ndagĩtarĩ tũhiana tarĩ Q-tip na haha igũrũ nĩ tũkoragwo na chemical ĩrĩa yahutia ĩthiaga ĩkanjia karĩ gũcauterize na gũcauterize nĩ ta kũhinga mĩkiha ĩyo gwĩkaga ũrĩa wona wamĩhutithia rĩ nĩ thiaga ũgakora mĩkiha ĩyo nĩ yanjia gwĩka atĩa nĩ kũrĩ angĩ ũkora marableed na ũkũthuthi na tũgekĩra balloon na tũkamĩhuhĩra ĩkahinga wega na tũkamũtũma kũrĩ ENT so kũbleed wona weka ũrĩa very good kwarema tũrehere
Good. Haya, githomo gitu muthenya umuthe kiuma practical yo tuonio ya uhoro wigie kununuha ndigwicira nitugubatara kingi tuonetio uria tutoi mbere tukonio uria tubatarite riu gukorwo tukimenya. So nginya hau Dr. Kinothia Njenga kwi mundu urakwira ni hoyagwo namba yaku muno na ni maheaga. Ungiara kwira ndari amenya kuria ukoragwo kuria ngigukora. Thank you. Ni ngoragwo thibitari itu itagwo St Peter and Anne Medical Center tukoragwo haria Rwaka Kahigo stage urorete Ndederu. Ni tuko Facebook St Peter and Anne Medical Center Rwaka. Thank you Daktari wathugithia andu Ndederu. Ni ngomageithia andu Rwaka. Ni ndakinyia ngeithi. Kwagirwo ni gukwira mbere-ini no ni ndakinyia ni njiri ngugeithia muno na ni makenaga ni umathomithagia muno. Wow. Gumono gucikwe Ngai. Ni to ni uhotithagia mundu gwika atia. Ona ningi miaka 10 ikarite kirathi kimwe to raithi ni mwathani. Ona arimu ni o mamakagia. Yani every day urafundithia you know ciana ukareherwo aya magathi magoka aya o muthenya urafundithia mwana ucio ugakora ni akinyia miaka 50 na 60 ari wira-ini ucio we salute ni kiheo iyo ni neema ya mwathani. So ugima mwega wa mwiri ni kirathimo ni ngwiraga maita maingi ma ugacokeria Ngai ngatho. Bye bye, God bless.